Nĩ ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV. Nĩtũingira thĩinĩ wa ikereka rĩa muthia rĩa mohoro maitũ. Nĩgũkwĩrĩte atĩ nĩtũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ruo rwa mũgongo. Na ũkũigua ruo rwa mũgongo harĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo magĩkuruhanio na gũkorwo atĩ nĩũraturwo nĩ mũgongo. Rĩu ndikwenda wĩigue ndeto cia mũhuhu. Twĩna ndagĩtarĩ gũkũ studio, na koguo ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe kĩgĩmainie na gũturwo kwa mũgongo, no wega twandĩkĩre kũrĩa kwa Inooro TV. Wona watwandĩkĩra nĩtũgũkorwo tũkĩona kĩũria gĩaku. Wagũthũka kũrĩa Facebook page ya Wakarura wa Nyũtũ, ũtige kĩũria gĩaku kũu, ona kũu no ngũkorwo ngĩona. Mũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Eunice Njeri. Karibu sana gũkũ kwa Inooro, Eunice Njeri. Asante. Ndakena nĩgũkuona. Ndakena nĩgũkuona. Na kĩũria kĩa mbere biũ njũririo ngũrie nĩ editor wakwa Martin Munene anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ maheni marĩkũ mokanaga kana nĩ mũhuhu ũrĩkũ ũkoragwo atĩ mũndũ aturagwo nĩ mũgongo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ, mũhuhu na maheni? Na maheni. Wa mbere reke ngeithie mwĩroreri na njokie ngatho nĩ kũnyita gũkũ kwa Inooro. Mũhuhu ũrĩa ũkoragwo nĩ atĩ ũngĩaga gwĩka gĩko kĩrĩa gĩkagwo kĩohiki, atĩ nĩ gĩtũmaga mũndũ aturwo nĩ mũgongo. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Either mĩikarĩre yaku nĩyo ĩratũma ũturwo nĩ mũgongo, ũrĩa ũrutaga wĩra, ũrĩa wĩinamagĩrĩra ũkĩoya kĩndũ, kana ona lifestyle yaku ũrĩa ũrĩaga no kũrehe gũturwo nĩ mũgongo. Yes. Ngũndaga kũria nĩkĩ kĩrehaga gũturwo kwa mũgongo, no nĩwatarĩria maũndũ matiganĩte. Na wauga atĩrĩrĩ, nginya ũrĩa ũrainamĩrĩra kuoya kĩndũ, nĩ kũrĩ formula ya kũinamĩrĩra kuoya kĩndũ kuma thĩ na gũkĩra, nĩ atĩ ũtabatiĩ kũinamĩrĩra. Nĩguo ũkĩoya kĩndũ ũbatiĩ kũinama mwena woe kĩrĩa ũroya, no ndũbatiĩ kũinama na nda. Na andũ aingĩ mainamaga ũguo moete. Ũngĩenda kwĩigĩrĩra mũrigo, kũrĩ mũndũ ũthiaga ekĩrĩte hinya wake wothe akawoya eikĩirie. Wagĩrĩire kuoya wĩikĩrie. Tofauti ya rĩrĩ, tarĩu hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gĩcagi tũgĩkua maĩ kuma rũĩ-rĩ kana ngũ-rĩ, wonaga mũndũ oya mũrigo na akehiũrĩria. Ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ũbatiĩ gũteithio kwĩigĩrĩra mũgongo kana ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ũbatiĩ kuoya support na hip haha kĩero-inĩ, ũcoke wĩikĩrie. No ti kuoya wĩhiũrĩtie, nĩ ũrathũkia spinal cord yaku. Kwĩhiũria kũu no kwage gũgũtura hĩndĩ ĩyo, no matukũ marĩa megũka ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte ũkorwo wĩna thĩna mũnene mũno wa mũgongo. Ngoria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aiguaga ũgĩtua gũkĩra, ndũrahota gũkĩra wega, no gwaikaikara ũgetira wega. Ũgakora hihi watua kũrũgama no nginya wĩtire na kaũndũ ũgũcoka ũgokĩra na ndũraturwo nĩ mũgongo. Ũcio nĩ thĩna wa hihi mũgongo? Nĩ thĩna, kwĩ mathĩna maingĩ mũno ma mũgongo. Mũgongo ũkoragwo na tũmahĩndĩ. Mahĩndĩ mothe ma mwĩrĩ nĩ 260, no mahĩndĩ marĩa mũthĩ tũkwarĩrĩria nĩ mahĩndĩ marĩa mambĩtie haha ngingo-inĩ magoka nginya harĩa njikarĩro-inĩ, o ũguo twĩkĩrĩirwo haha screen-inĩ. Cervical spine gũikũrũka thoracic ĩgathiĩ nginya harĩa lumbar spine. Na rĩrĩa wĩikarĩte no ũkorwo ũhete muscle tension. Muscle ya mwĩrĩ waku no ũmĩhe tension. Na rĩrĩa wokĩra ũkamba ũguo ũkamba gũikara ũguo nĩguo ũcoke ũkĩre, tondũ muscle ĩyo nĩ ũkũmĩhete tension, koguo ĩkarehe ruo rwa mũgongo. Nĩ kũrĩ ruo rwa nerve. Ũngĩkorwo wĩikarĩte ũru, ka nerve gakorwo gatirigĩtwo, nĩ gũkoragwo ruo rũnene mũno, nginya no ũremwo gũkĩra, nginya wambe gũikara thĩ nĩguo ũcoke rĩu ũkĩre. Rũu nĩ ruo rwa nerve. Na nĩ gũkoragwo ruo rwa ihĩndĩ rĩaku. O ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ noguo ihĩndĩ rĩaku rĩrathiĩ rĩagĩte gũkinyĩrwo nĩ calcium, rĩagĩte gũkinyĩrwo nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrabatara kũmĩkinyĩra nĩguo ihĩndĩ rĩu rĩaku rĩthondeke. Yes. Nĩguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, ũhoro wĩgiĩ gũturwo mũgongo gũkanaga na mĩaka, watura ũrĩa mũndũ arathiĩ, koguo nĩ kuga nĩ hinya mũno ũkore kana kanini gagĩturwo nĩ mũgongo. Kangĩkorwo kagwĩte nĩ gaturagwo nĩ mũgongo. Mũgongo nĩ ũkoragwo na stages. Ũngĩrora wega ũnini-inĩ waku kana ũtũkuga ujana yako, matukũ mau watuĩka mũkũrũ nĩ ũgakorwo ũkĩrigĩrĩria gũturwo nĩ mũgongo. No ũngĩkorwo mũndũ wa kwĩrutĩra mawĩra, matukũ mau ma ũkũrũ waku nĩ ũgakora mũndũ ũcio akĩgio nĩ mũgongo mũno, na hau nĩho tugaga lifestyle. Rĩu lifestyle yake nĩyo yacũngĩrĩria mũndũ ũyũ gũturwo nĩ mũgongo. No ũngĩkorwo ũgĩikara mĩikarĩre mĩega, kĩrĩa ũrarĩa, ona ũnini-inĩ waku nĩ warutaga wĩra, na bado ona wakũra ũkenderea kũrutithia mwĩrĩ waku wĩra, nĩ ũkoraga ndũngĩturwo nĩ mũgongo.
haha lifestyle ni gwenda kumenya ni wacokera o maita maigana na uhoro wigi lifestyle ya mundu ni gwenda na wauga uhoro wigi mundu rutaga wira ni kuga mundu utarutaga wira ugwati-ini munene muno wa gukorwa giturwo ni mugongo muno makeria tondu twiraga mundu atiriri kwi mundu ungikwira ni ndi thina wa mugongo ndirutaga wira no reke ngwire we wi hau uratwirorera ni kwiyonjia ureyonjia wagirirwo guturwo ni mugongo waturwo ni mugongo uka make sure ni waruta mawira maku na ni weka exercise ginya mwiri waku o sense hau harari stiff kana hau mwiri waku uragandite kana kiga kiu kireyuragarite niwe mwiri wa mundu wakitwo ndu ungiakuruta wira ungiaga kuikithia ndu ni ugutaraga na ginya kwindo cithini wa mwiri waku uragaga ugakora kiga kiu ni kioragirwo tondu ni wakigomirie kwaga ukiruta wira riu koguo ni wega muno ona ungigwo giturwo ni mugongo wike exercise niguo mugongo ucio waku ria Ngai akumbite wiripie na niguo mugongo waku wiripie no fatie kurora kiria uraria tutige kuria irio ici fast food tucitaga fast food arafu mundu wothe ungikorwo wina thina wa arthritis ungithie haria supermarket kugura irio tigaga gukenio muno na irio ciandikitwo expiry kindu giothe kiandikitwo expiry date ukamenya ati gitiri expiry date ni tariki cigana ona koguo ni fatie gukioya kindu kiu ti nature gitithondeketwo na nature ni kindu kihuthiritwo chemical na riria kiahuthirwo chemical nikio wandikirwo hau hingwe na yakinya kindu kiu ni gigathuka na we riria wakioya wakiria ni wekira chemical thini wa mwiri waku we na arthritis mutikaumanwo no igakunyita we wina thina wa guturwo ni mugongo lumbar spine haria jikariro-ini na muno enyitaga L4 na 5 no igakugia riu koguo ni turera andu tumenyere kuria indo tariu uguo ona Kenya na Kenya mutumia ucio ratinangia nyeni thi ugura icio cia hau ucio urutite haria gicagi ucio no mundu mwega wa guthie kugurira irio ta icio ongo ni tutumo wakorana natuo aya andu aria mendagia guku bara-ini ma promote na nuore urethondekera muturire waku tutige gukenio ni migate tutige gukenio ni keki tondu ihindi riaku o uria miaka irathie noguo ihindi riu rirabatara gukorwo rikiongererwo calcium nutrient niguo miaka yaku uria irathie ihindi riu nario rigathie rikuhete service kuringana na kile urekira kanwa gaku yes Brenda Njorogera njira atiriri njuririe atiriri niki gitumaga mutumia o handa agaturwo ni mugongo muno no na hindi ria arikia kwihingura mwanari uhoro wa guturwo ni mugongo gathi na mbere okay wa mbere riria wohete nda maso ni cipuragwo mbere tondu riu spinal cord ni era support we ukuwite nda na riria maso ciapurwo guku mbere ni ci distractaga tunavu tuonekanaga haria spinal cord-ini ni ci distractaga navu cia mwiri waku ciothe ni cituikaga distracted na nikio igwa mundu agiturwo ni mugongo ni strain iria cokete mwena wa mbere na nio nda-ini hau riu haga strain kuria thutha riu na wona mundu agucitio mbere riu koguo maso na ginya vein na ginya ihindi riaku ciothe ni cituikite disturb na hau niho hatuma mundu aturwo ni mugongo no riria warathimwo wona mwana waku arathimwo tutige kwiyenda at least wanina mieri 2 kana mieri 3 cokerera mawira maku kana ona riria urahiuhirio kuria nyumba geria gwika tu exercise niguo mwiri waku wiripie ugeka tu exercise twa kuinama ugeka exercise ona no ingire YouTube ukarora exercise cia mucii kana wota ngihota kuingira YouTube tondu turakiariria andu othe no agirirwo ugeka tu exercise twa kuoya kindu uga strain ugekithia muguoko gwaku exercise ukainama ugokira ugeka movement cia ku make sure mugongo uria wa thutha ni urathaka niguo uria kuri uratuikite kuharaganitio ni gukuwa nda navu icio ciragucitio na maso icio ciragucitio niguo cicoke location iria ciari utanagucio ni gukorwo wi muritu Tareke gucokia thutha o makinya meri ndagitari ni wataririe uhoro wigie mugongo na wataririe uhoro wigie L4 na 5 yes na gikuyu kihuthu nigetha maitu ekure nyandaro ataukwo ni kuga atia okay lumbar spine amundu ngikorwo ringi ni akoretwo na thina ni ihindi riria rionekanaga njohero-ini ginya haria njikariro
na nicio cikoragwo cibanganite L1 2 3 4 5 no haria kianda njikariro-ini uguo tuikarite he kahindi haha kianda piu kau niko 5 na niko gakoragwo gakuite uritu wa mwiri waku wothe na niko gatwikaga distracted riria waikara kahinda karaihu utegukira no wagathukia kanavu kau na no watuma maso ya hau itwike ejikarire ikorwo inoritu muingi muno nona na riria yakorwo inoritu muingi muno ni gonderaga na hau niho itumaga hakiri-ini ciaku kaigwa ruo kanavu kau right na muno ukiria ruo rwa mugongo rukaga L4 na 5 na mwena wa rugongo tuga cervic spine muno ni guturwo ni moko cervical spine iteithagiriria mwena wa rugongo lumbar spine igateithiriria mwena wa kianda riu no igwe mundu agikwira ni kianda giakwa ni gituraga no ukore thina burio haria ngingo-ini tondu ha ngingo-ini biu he kahindi twitaga atlas na kahindi kau twitaga atlas niko gateithagia ngingo yaku guthunguka uguo na niko gateithagia nginya gu sense oya karamu andika ikakira kindu na kangitrigwo hanini ni gukora kianda giaku gigigutura kana gikahiana tekijuria kiuria tondu no wagweta horo wa ngingo ukoma uru no gutume muno makiria ni moko right dagitari he mawira andu marutaga mangi ma guikara thi muno mangi ma kurugama ukore traffic police ni arugama muno mwalimu ni arugama muno kana ona ithu ni twikara thi muno ni undu wa mawira maitu maundu macio no macungirie mundu hi gukorwo agiturwo ni mugongo muno makiria na nikio wiragwo unginina ndagika 30 uka make sure nweka movement niguo kiga kiu gitigaikare kiriganirwo gwika movement Rekejuri kiure giki Lisa wa Boire aratire mami wao Lucy wa Githiri ni aturagwo ni mugongo na Lisa kanjira atiriri ona ni nduragwo ni mugongo uhoro wa guturwo ni mugongo no ukorwo ni wa gutiganirwo acha muno uria ndatariria kiga mugongo waku ni ubatie gukorwo gika exercise muno makiria na nginya merutire yaku ya wira no itume ugaturwo ni mugongo kana wage guturwo ni mugongo riu riria ithuothe turaruta wira ringi mamwanyu ni ugaga ni aturagwo ni mugongo na ugakorwo giturwo ni mugongo ambe murore lifestyle yanyu mirire yanyu ihana atia merutire yanyu ya wira ihana atia ona ukirutaga wira wa ndereba mundu ni arugamagia ngari no ukamba gwika movement cia gucera kana ona ugakora mundu ucio ni athie kuri irio riria uma guthie to distance to ni tuteithagia muno mwiri wa mundu ongo ni kurima urarima ni ukurima ni ukurugama urore kuri urimite bado hau no wateithia mwiri waku riu kindu kiria ngukwira ni kumenyerera mugongo ucio niguo namo mahinda mau mokoro-ini ndugakorwo wi hatika-ini ya guturwo niguo kirigika ndika ntu gucoketie no ngwenda unjoki na secondini ni muno makiria baba njawa rajuria atiriri niki gitumaga ndainamirira ngirugama gaturwo ni mugongo ni maundu maingi muno macugagiriria uguo ringi no ritu wa mwiri ungiko nginya wi muritu mwiri waku wi no ritu wa mwiri ni uguturwo ni mugongo ungikorwo ringi ni oguo ndauga no wainama more than ndagika 30 mugongo ucio riria uriukira no ugukwira tondu Ngai yombete mwiri waku ugagutumira alarm na ni twiraga mundu ungikaigwo giturwo ni mugongo tiga gutengerera painkillers waiguo muthenya waturwo rucio no waturwo tageria kuruta wira muthemba ungi ongo ni guo kuhuraga geria gucigaina position utara strain Dagitari ciuri ni nyingi muno director wakwa Regina aranjira wahituki hawa karura ni guthukana no ni gwenda ucokirie atumia CS ni maheo mwana na CS na ni makoragwo atiri meguturwo ni mugongo gitumi niki na unyithanie kiuna riri niki mundu angiria nigetha atige guturwo ni mugongo okay mutumia wa CS we ugite mwana na njira ya CS ni mangothagio he cindano mathecagwo haria spinal cord niguo hote kuraga mwiri wa kianda niguo ruo runyihanyihe riria ugukorwo gitemwo tondu ni utemagwo layers nyingi muno cia mwiri riria watemwo layers icio ri he nerve ciatuika distracted riria wathecwo cindano iyo mwiri waku nduroi horo wa cindano riria uri ganduka
nĩ ũrĩturwo, rĩrĩa heho ĩrĩũka nĩ ũrĩturwo, rĩrĩa ũrĩruta mawĩra maku tondu nĩ wa he kĩndũ kĩaingĩrire spinal cord gĩtagĩrĩire gũkorwo, mwĩrĩ ũcio no ũrĩ kũririkania. Rĩu kwĩ maũndũ maingĩ mũno na nĩ ndĩrona nginya thimũ yaku ciũria ciroka cimenũkĩte kũmenũka. Gĩciĩ nĩ ndĩretia andũ mekwenda kũmĩigua mũno makĩria tondũ ndĩroria atĩrĩrĩ nĩkĩ tũbagĩbati kũrĩa tũtinahutia ona kana hihi mũndũ nĩ akĩhonaga mũrimũ ũcio wa mũgongo. Kũhona nĩ ũkũhona, ũngĩbuata ũrĩa tũgũkwerethera na ũrĩa tũgũkwĩra nĩ ũkũhona. Thengi mũno ndagĩtarĩ, andũ nĩngĩ mũno manjĩra ngũgeithie, Reverend Mirugi aranjĩra ngũgeithie, Rafael aranjĩra ngũgeithie, no heane namba, reke ndĩmahe namba nĩguo meke atĩ, reke ndĩmahe namba nĩguo mahote kũndũmĩra na hote kũmateithia. Namba itũ nĩ 0724 230088. Tumai message icio nĩguo cinginyĩre nĩguo hote kũmũteithia, kana ona ũngĩhũra thimũ no tũgũkuoera 0724 230088. Nĩ tũgũgũteithia na ũkorwo ũthiranĩte na thĩna wa mũgongo. Right. Thengi mũno ndagĩtarĩ, tumana ndagĩtarĩ Eunice Njeri tũgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũgongo. Ndagĩka citũ nĩcio cia kundera ĩndĩ ũgĩ enaguo mũingĩ mũno makĩria. Haha nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo tabarĩra itũ kana mohoro maitũ ma thaa ithatũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyũtũ, mũtũritũ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimũ. Niĩ nĩ ngwendete, gĩa na hwaĩ-inĩ mwega.